Good morning. Tukaigira ikereka riu ringi ria ndagitari no muthi tugukorwo tukimenya atiriri uthiaga wi mundurume kana wi mutumia mwethete ciana na kamuni ari uhoro wa ciana muno muthenya wa umuthi wethete ciana na nduramenya kiria kirathie na mbere ugagikora ni uthire na guku kwi marigitari ni uheirwo boso ni wirirwo kariega anga karie mbegu cia marenge ni wikire atia no ndui kuri githimi wagirire gukorwo githimo kana ona nduri wathimwo ni tugukorwo tukirwo atiriri ni ndagitari Dr Caroline Mwai ati wagirire kugerera ithimi iriku nigetha woneke thina waku mbere ya ureithitio mbegu cia marenge ri mbere weritwo anga ukarie thabairi ni ithimi iriku wagirire kugererio ni madagitari no Daya Dr Caroline. Yes, good morning. Morning to horo arushini kwega muno kwanyu ni kwega fiu twirigaine tene tukara wathiri ugithie guthondeka na fiu ndacoka karibu sana na ni unena nehete ndio wari kanini karibu sana wagithi na mbere niguo tukiambia magaithio maririkania ritwa riaku. All right. Njitagwo Dr Caroline Mwai kuma handu hetagwo Kasarani. Niĩ ndutaga wĩra wa guthondeka atumia na athuri gynecologist na thengio muno wa ngeci mahinda maya at least nĩtũcoka rĩngĩ tuthomithie mwĩroreri witũ na imenya makiria ucio nĩ kwena thĩna tondũ rĩngĩ matimenyaga mathĩna marĩa mena mo mũndũ nĩakĩraga kĩrwo na thĩna kana rĩngĩ agetwĩra cira na thĩna no atathiĩte he ndagĩtarĩ akamũtarĩria akamwĩra thĩna ũyũ nĩguo wĩnaguo rĩ mũndũ akanetwĩre cira nĩguo. Dr no nyende kũmenya atirĩrĩ ũndũ wa mbere tutanambia kũrigitana kĩndũ kĩega ingĩenda kũmenya nĩ kũrĩ njĩra ya kũhakikisha atĩ matumbĩ maku wĩ mutumia kana wĩ muthuri torĩa wĩragwo atirĩrĩ rĩa wega nigetha ũgima waku wa mwĩrĩ ũkorwo wĩ mwega nĩ kũrĩ njĩra ya kuhakikisha atĩ matumbĩ maku nĩ mega njĩra ya hinya waku ũciari nĩ mwega naturally? Aca no ũrorirwo nĩ ndagĩtarĩ ũrogitwo kuhakikisha naturally rĩ no kũgĩa twana ũguo nĩ ũngĩhota kũmenya kana rĩngĩ ũtirĩ ũndũ ũngĩthondeka matumbĩ maku no mathondeke wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ mena thĩna angĩgĩkũhe diet kana rĩngĩ akũhe ndawa rĩ nĩ ũkũhota nĩ kũmenya ndagĩtarĩ nĩ ũkũhota kũmenya kana wĩna thĩna waku. Mathĩna macio ma matumbĩ rĩ ti mathĩna mũndũ angĩona ti torĩa wĩiguaga rĩngĩ mũndũ ena homa nĩ aragĩta kĩmira ti thĩna wĩna science atĩ outright ũngĩhota kũmenya atĩrĩ ndĩna thĩna ũyũ unless ũthiĩ wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ thĩna ũyũ nĩguo wĩnaguo ndũkanetwĩre cira. Andũ aingĩ maikaraga mũciĩ wa ngeci mũndũ nĩ agire mwana tuge nĩ mũthuri ndoĩ thĩna wake nĩ kĩĩ na thĩna ti ũmwe mathĩna nĩ maingĩ ndoĩ thĩna wake nĩ kĩĩ agatua rĩu niĩ nĩ ndagire hope kana ndagire kũgĩa mwana ndirĩ no ndũngĩ ũigua nginya andũ angĩ makĩita na nĩkĩo tũroka kwarĩria andũ mamenye atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna gathĩna rĩ ti thĩna mũnene nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Ũkĩigua rĩngĩ mũndũ nĩ arutire muoyo angĩ moimaga na bara magathiĩ tondũ rĩngĩ nĩ ahikirie mũtumia wa mbere akĩhikia wa kerĩ akĩhikia wa gatatũ na agĩtuĩra cira na no ko gathĩna gake nĩ gathĩna kanini gathĩna kangĩthondekeka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na tũmathĩna tũnini rĩ tiga gũtua cira kana kwĩmena uka tuthuthuria nĩ thĩna ũrĩkũ tukwĩre na tukwĩre tũngĩhota kũũrora. Mathĩna ma ũciari kana ma matumbĩ rĩ makorwo me mĩrimũ itiganĩte kana no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna? Okay. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũthuri mũtumia nake nakuo na mathĩna hĩndĩ ĩrĩa mũtumia na mathĩna rĩ amenyaga hĩndĩ aga kũgĩa mwana oka rĩ harĩ test yetũkagĩra mũndũ no ũrore ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ wĩna infections kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna infections cia kuonana kĩmwĩrĩ no ũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna wa hormones wĩ mũtumia no ũkorwo wĩna thĩna wa kũhingara mĩkiha kana rĩngĩ ũkorwo na mathĩna koguo nĩ tũroraga hormones tũkahũra mbica tũkahota gũkwĩra thĩna waku harĩa ũrĩ. Mũthuri nake rĩ nake ũkaga na tuga wega wa mũthuri mathĩna make ti maingĩ ma mũtumia nĩ makoragwo maingĩ hanini tondũ tũrarora ũhoro wa ũciari wa mũtumia no ma mũthuri at least nĩ tũhotaga kũmahandle na ihenya mũno tondũ tũkaga tũrorete mbegũ ciake ũrĩa cihana tũroraga ũhoro wa mbegũ ũrĩa cigana ũrĩa mbegũ icio ihana kana rĩngĩ mbegũ icio nĩ ndwaru kana rĩngĩ mbegũ icio ciĩna kana rĩngĩ hena handũ hahinganĩte. Ũthuthuria wa mũthuri nĩ mũkuhĩ mũno gũkĩra wa mũthuri ti broad mũno koguo mũthuri kũmenyeka kũdiagnosewo nĩ naihenya gũkĩra mũtumia na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora njĩra icio. Ngakũririkania atĩ twĩna Dr Caroline Mwai na arathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa mangĩkorwo magĩthondeka mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka matumbĩ ma mũthuri nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga gũthondeka matumbĩ ma mũthuri na yoga kahinda kaigana atĩa na hihi ahũthagĩra kĩ na kĩ na njĩra ĩyo ĩtagwo atĩ ũrigitani ũcio. Ndũgathiĩ harĩa nĩ tũracokereria ndukaneire na ndukanemene ndi ha gukurikania ati baba wanyu agukiririe tondu ndarikanitie nawe na ngikorwo ni arikanitie nawe ndungiri haha koguo riri muria arenda wiki ati tiga kuroga mathina maku tiga kurora kiria kurigiceirie kirenda gukunina roraga iguru kuria hinya waku umaga irima iguru kuria wa uria wakumbire na ndukanetigire mundu
ndukanetigire mundu kiu uraremwo ni kwambiriria na no tugutonga in Jesus name. Ndugathie haraya ni turacokereria. Turauga uhoro wa seminalisis na hii no tucokerere o hanini haria tutanathie break haria tugukinyite. Tugukinyite uhoro wa seminalisis. Yes. Tukwiradagira murwaru kana mwiroreri witu seminalisis ni test iria ikagwo hindi ria muthuri aga mwana. Okay. Hindi ria mundu na malaria ni hari test ikagwo itagwo BS kana blood slide. Mundu wa typhoid ni akorwo na test itagwo Widal. So ndenda kurehe mwiroreri witu ni mwire atiriri hindi ria mundu aga mwana ni hari test ya twitaga seminalisis. Seminalisis ri tuyaga mbegu cia muthuri. Tukarora kana ni jiganu, kana ni njega, kana ni shape ria yagiriire, iyo ni twitaga seminalisis. Muthuri hindi okana mathina macio mukaga athuri ni maikara muno ni magathi guthimwo mathietha guthi thibitari mauga ni muthuri ayuka thibitari. Eno wangecireke njuge it is very sad. In 2017 statistics yatwari nacio cia muthuri aikora kiaga mwana ciari 33%. Okay. Umuthi uyu in 2019 we had 42%. What? Okay, na netubutumaririe na matirenda guka. Niki kirathi na mbere? Ciongerereka ndu wa mirire itu, lifestyle itu, na thuri matirenda kwiyumiria. All right. You imagine hadu hagucokana thi ni kubetha cirabata. From 33% to 41%, it is very sad. Na no turamaria tukamera atiriri umirai. From 13%? 33 to 41%. Koguo ni kuga atia athuri aigana gatagatĩ athuri 41 mena mathina acio makwaga mwana na nigutumaririe wangeci nigutumetire niguci turoiga atiriri tita tene urandu atungiamenyekire wena thina kana rĩngĩ menye wena gathina mũndũ ikaraga mũciĩ umuthi andu ni marearia andu maroimera tondu ndawa ciku niguo ni matige ikara mũciĩ mundu aluzete hope at the statistics irekwo ni utoka ati nginya namba ni yongererekire ni no nyende kwira athuri atiriri ucio wena thina ri wiyumirie ngwiciria ni ihinda ria athuri mekiro civic education nginya makanitha-ini merwo ni thina tori ungi merwo ni thina tori ungi na matige kwimena ngwiciria ni African setup dukoragwo nayo ati muthuri ahinyerekireire kiria ndacu ni acambagio ni mutumia wake. Good. Ni kwenda tuike an open discussion. Yes. Monyo atiri ucio no thina tori ungi no tungikorwo wena malaria kana wena homa tondu kwina dawa. I think ni tukwenda tuike that civic education kana tumaririe makiria merwa atiriri thina ucio ti thina munene na matige gwitigira nio ndikimenya kana ni atumia tukimahuraga haro muno nio mamahuraga tondu kuro muthuri namba cigana ngwiciria nitwagire gukorwo uria tugaga atumia makorwo magitiga uria thirikari ihuranite na kuruithio gwa kana ga kairitu ri mahurane na kuhotoma kwa hinya wa undurume wa kahii na ti thina munene. Yes. Ni thina otori ungi kugo muthuri tafadhali wiyumirie ungikorwo na gathina ogothe tiga gwitigira tiga gwikara muciĩ tonakorwo na cases wa geci uigua muthuri arakwira ni ndecembia ndoka ona ndirete mutumia wakwa tondu ndingenda kumwira kana rini ndoimire na maguru ngiuma muciĩ wakwa na ngithie tondu nake mutumia wakwa ndaheaga thayo ni mekwenda gu support athuri mekwenda gu boy child ni kwenda gu support ni mutumia ucio wi muciĩ tondu ti kwenda gwake. Tuone kliniki ta ici cia First Lady Margaret irathiuruka cia mwana na mutumia cia rume nacio ciambiririe guthiururuka nigetha magokaga makeyaria makeiturura. Yes, Professor me. But anyway, tuthii horo wa seminalisis. Seminalisis. Okay, muthuri okari Tete turenda kurora horo mbegu ciake ri ni twamba tukamwira atiriri ni wikara thiku tainya kana ithano mutonanite na mutumia wako tukago uguo ni undu wa riri mbegu ikorwo ciacokanirira na ciaingĩha tondu turenda collection ikorwo enough tuhote kurora mbegu icio iri ihana tuhote kurora volume kana wigano wa mbegu icio niga tuhote kumenya atiriri muthuri ucio ri ndari na thina kana na thina uyu twamwe itagwo abstaining period 4 to 5 days koguo ndukana thibitari wira ati neana mbegu thaa icio no heane immediately wagino kuwa thiku 4 kana 5 mutonetera mutumia kunigetha concentration ikorwo iri iguru na ikorwo cigimarite ciothe tuhote kumenya atiriri mbegu icio ciothe ni njega kana ti njega kiki turoraga ri turoraga shape ya mbegu iyo mageci ni jame ndiriganirwo ni biology muno turetwo gutuika no ndiriganirwo
Twarirwo atiriri shape ya mbegu ya muthuri ikoragwo pointed ndungu hanini na ina tail. Ni ndamiona ni twacoragirwo yahanaga tunyamu turia tukoragwo tuthamaki turia twari gicagi-ini twakoragwo handu uguo maria mara hai ndu tuonaga indi haraguo niguo ndagitari haya ni mai halo uguo no na idea ni wanyita 100%. Chira gocio nguyu yahanaga uguo tuendelee okay ketuge cita ciunguyu ciunguyu okay okay nima ndagitari tuthie na mbere haya ti ciunguyu basi ni icio riu ni shape yo ya wangeci ya kiunguyu okay no nginya korwo pointed point ino itumaga mbegu hindi yaingira thiini wa mutumia ikahota guswim na ikora itumbi iturikie. Koguo muthuri no akora kiruta mbegu na ikoreta na shape yo ikora ringi around mbegu yo already ndihota gutheca itumbi. Koguo hari muthuri ukoragwo ringi wira wake wakihiko ni arutaga wega biu na ni iguaga ndari na thina no ndamenyaga atiriri thina wake ni kaundu kanini ni shape ya mbegu yo. Koguo muthuri ucio ndungimurugamia kana ndungimwira ati na thina. Ena thina no ndaramenya. Haya no ko ringi mbegu yake ndiri na tail akona ni aruta wira wake biu ona ndari no ndungi ona ndari ndakona mathina no mbegu ino araruta ri ndiri na tail koguo ingira thini wa mutumia ikakoma igakua tondu kuhota guswim gukora itumbi haria riri. Ungina kire rutaga mbegu no ndiri na shape ino tumitaga morphology iyo ko ringi ha kiongo-ini he tungu hena shape ino getha tuke na tail. Muthuri ucio ri ona kindu ngimuiguithete ndare na thina kana ringi akora ni arutaga mbegu cina infection ni akoretwo na infection tene itathondekirwo especially gonorrhea kana condition twita chlamydia. Ako ndamenya mbegu ciake cikorwo cie ndwaru no yaingira thini wa mutumia ri igakua igakora ringi ndingi fertilize tondu ni ndwaru. Nikio turoiga atiriri muthuri ni kwenda kwenlaitano as much as ni araruta wira wake wega kana ringi ni araigua nima ni ararikia kothi no mbegu ciake ti njega na muthuri ucio ndungihota kumuiguithia wangeci until ndagitari mwenyewe ni ungimuiguithia. Koguo ndugathie ukiragwo ni andu na kuubara we ndukagia ciana we ohana no kana ringi utunie witwire cira nie ndikagia ciana kana ndikagia ciana no ndui thina waku niki ndatumathina tu ri dawa ciekuo haya treatment itekaga for how long? Itekaga iringanaga na thina wa mundu tondu ringi no tuti turore horo wa mbegu ciaku cikorwo ringi ni nini na twabata guciongerera. Koguo ni kuikana mwiri waku uri kureact na dawa no itekuma mieri 3 mieri na mieri 5 mieri 6. Ino nayo itari na shape ya kiongo ino itari na mutheca wa gutheca ri mumika ni kurigitwa irigitwa ni heanaga ni mtuheanaga dawa ciekuo. On the same dinariganirwo hari muthuri ningi nake ni arutaga wira wake wega biu na karuta mai macio no matire na mbegu. Na muthuri ucio nake nguga nake njuge ati ndungimuiguithia ati ndai na thina. Tondu we ni araigua mwiri wake ni ura function kwagiriire wira wake ni aruta wega biu no gucoka unjire ati ndiri na thina. Koguo era mutumia kamwira we ni na thina na wike uguo wike wega i tu uthii thibitari kana uthi kwanyu akahiki ungi ni gwetha mutumia ungi atakumenya we ni na mathina. So reke tutwira cira ni mathina maria twi namo tondu muthuri ucio no ke thibitari no ahurwo mbica angikora na infection niguo horo gonorrhea na chlamydia ri kira ikaga ri ni kuhingaga mikiha niguo hindi hagia na infection thini wa mikiha hagiaga na turonda thini infection yuka na turonda ni bacteria ciraria kuria thini. So what happens ri ni mikiha ni turonda tugia ku thini kironda kiu gikihona ri ni kihonaga na scars tugucita scars tugucita iroruha na ironda. Koguo mukiho ucio no uhinge. Koguo muthuri ucio ageciragia atiriri we ni arutaga no handu ha kuruta mbegu icio gicokaga na thini cicoka na thini cicoka na thini ri no igua nginya muthuri akakwira atiriri ndagitari nie hindi ndirathuguma ni na mathugumo makwa me magucuku cicokaga na blood in handu haku thikuri mutumia. Oh my god etagwo retrograde ejaculation. Yacoka na thini coka kuma na mathugumo cicokaga na blood akona mathugumo akigucuka makigucuka ndamenyaga niki. Haya turathi na mbere kwaria na Dr Caroline agithii na mbere na gutwira uhoro wa matumbi ma muthuri gukorwo magithimo kana seminalisis na ni njoi wina kiuria wewe muthuri touga na twarikanira hatiri ni murimu tori ungi
na twarikanira o uguo tuonaga kwina marori ma first lady athuri nimekwambia guthiurukio tondu tukinyire ati kwina 40% ya andu aria matangigia ciana thiini wa igana athuri 40 matingikorwo makigia ciana ni ugwati munene muno makiria koguo ni kwagiria gukorwo thirikari ikioyo undu ucio na nigetha athuri meyumirie na inyue atumia mutindaga mukiruma athuri anyu ni undu wa kuremwo ni undu tocio ni inyue mutumaga mukamaguoyohia na ni njui kwina muthuri hau urenda gukorwo akiuria hii ni arigititwo to nginya njiraga mundu to nginya ugere itwa riaku na angikorwo wi muthuri na nduri na mathina macio ma kwaga mwana please usipige simu tafadhali na kuomba ureke mundu ria wina thina ya wa kwaga mwana ahure thimu na thuri meyumirie ni undu wa ria ndacio ni ta murimu uri ungi na gutiri mundu rugama karima iguru akauga ina akagetia thina kana murimu koguo uhure thimu na beu maguru-ini ma TV yaku ni ugukorwo ugikirirwo ni director witu na nigetha ukorwo ukihura thimu aikorwo wina thina uhure thimu urie ndagitari kiuria umwire hihi ukoretwo githondekwo gwa kahinda kaigana atia wiguaga atia ria ndacuria kuri hana atia ndukaigua kimakahura urie nasikia na ndukamake na Ngai ni akwendete muno makiria urigitani umata uvaragi kana utiganaga na ki utiganaga na thina wa mundu tondu muno ni ari thina wake na dawa nacio cingiraga mwiri citingiraga undu umwe koguo o mundu kuingana immunity ya mwiri waku uria roya dawa rero yukia dawa hari dawa cithia kahora handu dawa cio cirutaga wira kahora thini wa miri yao na hari mundu ungi respond na ihenya so the minute woka twaguthima twamenya ringi mbegu ciaku ni nini mbegu ciaku ni ndwaru twikaraga wacoka uko karorwo kana thino cio hari ukinyite akorwo no thino cio no wathira ri ni tukuherwo tha tukwira riu ni uguo riu ni uguthi kugerera mbere hari mundu tikaga time na hari mundu thia kahora niki gitumaga riri no ni out of context no niki gitumaga kuri mundu ndaiguire kiuga athire kugethwo mbegu ikifatala ikaingirio thini wa mutumia ni ukoragwo wi thina wake niki gitumaga mundu muthuri mbegu ciake ithicio yo cihandwo ndaini ya mutumia okay cases cia mbere no ikorwo ringi muthuri mbegu ena infection kana ringi etagwo vas different ni gatube kana karutaga mbegu kuma thini wa muthuri igatwara kuri mutumia ringi tube ni blocked kana muthuri wanekwo tube ligation wanatinio mbegu wanatinio mikiha haria thuri no meumeria mahuya ndikwenda ciana ingi na ringi gakinya handu akona ihianga ni ndirabatara kana koguo ikobidi mbegu iharvest kuma thini wake itwara thini wa nda ya mutumia kana ringi korwo mutumia nake ndangihota kugia ciana ringi nagire na mikiha ikihingana kana ringi anakorwo na history cia ectopic pregnancy mikiha igitinio na ni mabatara kugia kana na ringi ni maiguithanirie hu muthuri wake ikobidi arutwo mbegu cireho thini wa mutumia thini wa uterus ya mutumia cihandu process kana korwo ringi o eri mena cases infertility stagiriversika tura ndagitari tukamera atiri ungikana rora mundu wone case yake ndingicoka na thutha ni guciarwo tondu ni kuri mathina macio ni kuri mathina ma gutiganirwa naigua ona to gutiganirwa hana korwo na mutumia utangigia mbegu hena mutumia aciarirwo atari na uterus thini wake hari ungi waciarirwo atari na matumbi hari muthuri nake ningi waciarirwo atari na mukiho ucio hati undu tungika hau ni hori igethagwo ndagitari angiona mundu hana uguo ri mwirema mwaririe murehe hakuhi o kahora hinya wa undurume ni kuga atia ndagitari hinya wa undurume ni kuga atiriri wewe muthuri ri ndurahota gukinyaniria mabataro ma mutumia haya reke twambe ndagitari twa thimu iriera-ini na nigetha ucokie kiuria o tugithiega na mbere hello kuhana atia mwana witu Ndinaurwe. Ukwenda kuria kiuria kiriko ndagitari? Mimi ndana bina sathi gutu. Wathigumari. Wathi guthuguma? Nteiguaro. No ndagitari athite hikia korona kundu na thina ucio ho ciara. Ati ungika atia? Ya kurorwa wega ati no thina ucio ho ciara. Ukora ndagitari tonde no makoma cikara mahero. Ukora ndagitari ka ho ndikithonde ko matuko masege mathere. Ondete da guthonde ko no nginya. No uthukie. Haya ikaro hau ni ukwirwo. We Mwangi. Kuhana atia? Wega muno angeci. Uyu ndagitari ndukiurie kiuria nigetha the next patient okay. Ekwega fi wa angeci. Tiga gwithikiriria Mwangi, wethikiriria tutingeiguana, horia TV yaku. Nigetha uturie kiuria ndagitari ni etereire thina waku wi hanaguo.
ni ndina mathina maingi tondu ni ndikite mutumia wa mbere agithie akeri ngwenda kuria ndagitari atiriri ni kwaga athire niki ni kwaga mwana ni nyona ta ni ndina thina na ndina miaka 40 niguo riu kuragia ndagitari ngimunyita atia niguo tondu ni nyona ni ndina thina uri wathimwo Mwangi asa haya ni egukwira hari ungimuona asa asante Sami wageti ni aje Ndi mwega muno nawe wina gathina kariku mtu wangu no ya duri makere mathina maingi muno no wikoraga ni tukire tumathina uguo na turaugire athuri meyaria gutire gukira niĩ ndikiraga niĩ nĩ ũhoro wa manaki wa gĩkũrota nĩ wa samte kuma o haha mwena wa pipeline iku rĩu niĩ ngwendaga njũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nake mũthuri ũguo ũthiaga hihi gũgĩka kĩrĩa watua kũruta mbegũ na hihi nĩũikarĩte mĩeri ta ĩrĩ ũraruta toni haya nĩ kĩũria kĩu nĩ gĩgũcokio nake nĩ kĩandũ tũkwaranĩria inyuĩ asante tuoe thimũ ingĩ nĩ ũranyita ciũria icio ndagĩtarĩ twambe tucokie icio tondu nigetha tutikambe thii na mbere na kuhura thimu na nigetha ukorwo gicokeria kiuria athuri meyumirie mutige gukorwo mugikira o uguo na ni thengio big up kuri athuri aria othe muragia ciuria twambiririe gucokia kiuria ari muthuri ucio igatiriri ni ariro ena infection na no itume age mwana ni turari horo wa riri gonorrhea au chlamydia icio ni condition ni infection igire citumaga mundu agia no huthu kwaga mwana ni undu wa kuhingana mikiha ni undu infections icio so ni ekwenda kurorwo athondekwo infection iyo ithire kurio tene nigetha ahote guteithika kana kugia na mathina macio makwa kugia mwana thutha-ini hari ungi waiga atiriri era miaka 40 na ndari agia mwana hikite mutumia mbere na wakeri na hikite mutumia mbere na wakeri magithiaga no akore na thina it's so unfortunate ati ndari athimwo koguo ingenda muthuri ucio ekeri tuheana namba citu cia thimu ri no kia tucerere at least tumenye thina wake hareri juga wangeci thina waku ndungirorwo from A to Z wage gathina no kalionekera handu no kono emu kana G kana H no halioneka handu koguo tuhaya tukumenyera thina wake riri ni tukuhota kumuhe dawa na ngikonetha ni undu tangihotekeka ri ni tukumwirama na no agethwo haya tugithie kuri uri ungi wa kiuria atiriri wauga mathumo no nginya thie athondekwo nigetha matuke ma white na nigetha infection ye ndikacungiririe mathina macio makora infertile thutha-ini ucio wa 40 years nake wauga okay thibitari ucio ni munini muno bado and very energetic no age mwana na ihenya muno niguo wagatatu ekuritie ni Sami auga niki gituma mundu aikare thengi wikarite ta mweri utari wonana na mundu afuka ugakorwo gikate tunini muno iyo ni tutaka volume ni tugo horo wa volume ndafati gukorwo na ka volume kanini hindi kare toro mwira ke ni uraruta wira ura kwagiriire eko mwira wake wica wari ni arafatara wigua ati onake kiria aruta ni kiega to ni karite kiagire gukorwo gigithimwo kiigana atia mundu ina thina ri tuga from 1.5 ml and above tukiraga cuba-ini no nginya korwo 1.5 ml guthie na mbere na niki tuga no nginya mundu nake amba korwo aikarite patonate mutumia wake for those 4 to 5 days to abstain ndio tuko tuna volume ina turenda volume iria yendagwo koguo wao muthenya agire gukorwo akiruta githimo gia 4 to 1.5 and above 1.5 ni giciko kinene kani mls yeah haya riu ri tugithie na mbere mathina tuthie na mbere yes okay thina ucio wa analysis ri ningi no igua mundu aroiga atiriri ni ndagitari ndarikia ndutaga kindu kiingi kinyitanu betagwa agglutination okay koguo ni gukorwo gikimata muno ndi gukorwo ciemata muno kana cie ndweku muno koguo ungiona na tumathina tu kana ringi ciena color ta green kana ciage nkotie white kana creamish no ngiona color yo ni yarega hena thina haya gitiagire gukorwo ihana mata na ndegire kumata muno yagire gukorwo in between na gukorwo cream okay and then ukorwo ringi ndina kana ndina smell twari horwa infections ugigwa higo ciothe na tomate na tokote hena ga smell funny ona hati no ndungi please ukatuonane no amya most of the time meshirage ni smell aruma kwi mutumia ina ni harugi tukoragwo nayo twanaigwa cases icio te mutumia kwa na tiwe niwe to niwe we kira kiri na kituga mathina ma infertility kana mathina ma infection tiri hinda muthire yo kathibitari ai korwo hena hangihotekeka moke na mutumia wake it's better turi andu ya marieri
to nake muthuri ninge mutumia ngioka thibitarĩ arorwo horo wa infertility kana ringi horo wa infections era mutumia we niwe wina thina ndigwicira ni kungihotekeka ni must. It's a must. Ona niguo twagiriire. In fact atumia ingi nio mukaga tondu atumia nio ma affect wa tumarutu twa infections mbere tumwiraga atiriri ndio turehere muthuri waku aingi ni maregaga no ningi tucoka twakiaria nao kahora magagitikira guka because athuri ingi nao matitikagira muga ate atumia nio tugiaga infection na nie nguga na ndirahura muthuri infections nyingi na cokaga na athuri no mundu raigua infection ni henya muno ni mutumia na mutumia bagia kwirwo ni athire nja to no igua infection ni tukaga ni kura ni henya muno thini wa mutumia ukera hari muthuri so mutumia no huraga haro cia infection na pengine ni muthuri ukira na infection iyo koguo ri hindi infection iyo kari tugaga atirire wangeci tutiendaga kumenya kuria yumite tondu ikoro iri haro nene reke tuthondeke thina uyu thire. Doctor turenda kurikiriria kiugo kia mwisho na ni joint tukuona ihinda ringi arafu twire ungioneka atia na mukoragwo ku kiugo kia mwisho ni ndenda kwaria na boy child kana muthuri ungikorwo ina mathina oro mothe ma infections ma ukorwo hinya waku wa undurume ukorwo rikiwe na murimu wa cukari na ndoigwa hinya waku ni ikurukite murimu wa pressure tondu icio ni twaranaga muno ukorwo ringi nduri wage kana we muthuri please jerera namba ciakwa cia thimu ni 0726 331 747 0726 331 747 mukoragwo ha Kasarani niguo hakuhe na Power Star Supermarket. Thank you doctor. God bless you. Na nijui ndona wina noti nyingi muno makiria na tutinarikia. Next time ni tugukorwo tukirikiriria. Tukwenda guthii na mbere hanini. Thank you nake Ngai akuhe mahinya ma guthondekana na kurigitana andu magitwana. Yes. Mundu wa amen. Amen. Thank you muno tumana Dr Caroline agithii na mbere na gutwira horo wa seminalisis na ni wakigwa maundu uria magiria na twarikanira athuri mutige kuhinyiririo na mundu uri mutumia wothe utindaga ukihotomia muthuri ni undu wa kwaga kumenya kana kwa kurikia jani umenya gutiri mundu witagia murimu na umenye ni muthuri waku rahotomia hakiri na ni mucio waku ragwithia muoyo iguru na wathuri mumire na yo thirikari o uguo tuonage kiururia marori ni undu wa kurigita ciana na atumia mucokerere kwi muthuri tondu ciana icio ni mukaga cia kurigita icio mukoragwo mugithi kurigita koguo ri reke athuri mathondekwo na magie handu keheri-ini magithiaga makauga thina wao na wathuri tigai gukira na thii muge tondu gutiri mundu witagia murimu maundu mothe ni mega ndukanaire na ndukanemene we urenda kwambiriria biashara tiga kurora ati kwambiririe gwe we urenda kwambiriria kaundu ambiririe tondu umuthi niguo wina uira wati wikuo na wi muoyo na mundu uria kwambatiria biashara iyo yaku ni Ngai ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name jetagwa Ngeshua Kariuki kuma